Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka finally rwĩmbo rwerũ rwa Triza nĩ rwakinyia views milioni 1 na kũbunja rekondi ĩrakoretwo ĩkĩigwo nĩ rwĩmbo rwerũ rwa Samido rwa Toxic Love. Rwĩmbo rũrũ rwa Triza korwo ndwokire rwakinya 1 million views na andũ 13 tu, ũndũ wakenererwo mũno nĩ Akenya. Triza oroho nĩonania gĩkeno gĩake nĩ ũrĩa athiĩte na mbere na kwamũkĩra wendo makĩria page-inĩ ĩno yake ya YouTube ĩrĩa arakorirwo akĩikia rwĩmbo rũrũ, akiuga page ĩyo nĩ thiĩte na mbere na kwamũkĩra subscribers aingĩ mũno na within 13 days arĩ hakuhĩ gũkinya subscribers 100,000. Triza oroho nĩ athiĩte na mbere kuonania gĩkeno gĩake nĩ ũrĩa amũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya mũno nĩ makambuni ngũrani kuma rĩrĩa akorirwo akĩrugũria brand ĩno yake ya Triza mamake Mũraya, akiuga makambuni maigana ũna nĩ mamũhete mawĩra na makambuni mangĩ magakorwo magĩkĩranĩra ngirimiti ta kambuni ũyũ wa Totos World Kenya ũrĩa arakorirwo agĩkĩranĩra naguo ngirimiti, ona kambuni ũyũ wa wendia wa mũtu wa ngima wa Spencer nĩ kambuni ũrakorirwo ũkĩhaũra andũ aingĩ mũno rĩrĩa ũrakorirwo ũgĩkinyĩra Triza na kuga nĩ ũrenda kũrutithania wĩra nake, kuona mũthuri wake akoretwo akĩrutithania na sister company ya mũtu ũyũ wa Spencer ya Raha Premium. Oroho kambuni wa Thika Farmers Feed na kambuni ũyũ wa manyũmba wa Stay Scanners nĩ makambuni makoretwo makĩenda mũno kũrutithania wĩra na brand ĩno ya Triza. Brand ĩronekana gũkũra na ihenya mũno, na kambuni ũyũ wa wendia wa spare wa Karis Mobiles onaguo nĩ ũiyũkĩtie page ya Triza na brand ĩno ya Triza mwena ũyũ wa wendia wa mĩgũnda na makakorwo makĩrutithania mawĩra. Ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ Akenya nĩ kuona atĩ maũndũ no magarũrũke na ihenya mũno, kuona mwena ũyũ ũngĩ wa Karangũ Mũraya brands nĩ ikoretwo ikĩmwengutĩra, no ũngĩrora page ĩyo nĩ ũkuona Karangũ nĩ agarũrĩte maũndũ na agacokerera maũndũ ma gũteithia Akenya, akamba akaiga maũndũ ma kũgathĩrĩria makambuni thĩ, kuona nĩ tũrakorirwo tũkĩona ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũrata wake na boss wake Damu wa Mobile Spare akĩthaitha makambuni matige kwĩyengutania na Karangũ atĩ tondũ tu wa mathĩna maya ma kĩhiko gĩake, na hau nĩho andũ maragĩkorirwo magĩtaũkwo ũrĩa gũkĩhana mwena ũyũ ũngĩ wa Karangũ, tũgakorwo tũkĩhoka atĩ maũndũ nĩ magũcokereria ũrĩa kwagĩrĩire mwena ũyũ wa Karangũ ũrĩa ũrakorirwo akiuga atĩ nĩ akwĩnguta bũrũri-inĩ for a while na akorwo akĩrora kũrĩa India nĩguo akorwo agĩteithĩrĩria Apostle John Paul amũkĩre ũrigiti. Ona mwena ũngĩ wa Triza agĩkinyagia views milioni 1 harĩ rwĩmbo rwake rwerũ rwakorwo ndwokire na nginyagia subscribers aya makĩrorete gũkinya 100,000 mwena wa YouTube. Tugathiĩ na mbere na kũmwendera mawega na mĩrango yake ĩthiĩ na mbere na kũhingũka. Ndigũtenderithia ndeto ici makĩria ngũcikinyia hau ndaciario ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ turn on your notification wa subscribe nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ.